Etagwo Wichitayo Nyambura wa Makongeni aroiga nĩ matũthikĩrĩirie mũno kũrĩa mwena wa Thika na atĩ hũrĩre andũ rwĩmbo rwĩ YouTube rwa Nyambura rwa nyũmba ya Ngai rwĩmbo rwĩtagwo nyũmba ya Ngai ngwĩ nĩ nyũmba athoma Nyambura etagwo Nyambura wa Makongeni aroiga atĩ rwĩmbo ona YouTube rwĩtagwo nyũmba ya Ngai ũkũgĩte Nyambura nyũmba ya Ngai na ingiuga Nyambura nĩ nyũmba ya Ngai ndihĩtĩtie tondũ rĩu rĩ ona yo kĩrĩ nyũmba ya Ngai mwĩrĩ waku ndĩiguaga nĩ hekarũ kana we nĩ wethuthuria ũkaigua hekarũ hekarũ kũrĩa ndĩmĩhiũrithagia cocoro rĩ hekarũ nĩ ikundagio mũno ĩyo ti hekarũ bado asa coconut ĩrĩa under construction nĩ mahigetwo kwanjia gwetha agathingira tũkĩhoere Ngai tũkĩmũhoere Ngai anyway tamba tũgeithie Pastor Jane wĩ mwega kuma kwĩrĩgana actually na twĩrĩgaine kahinda kaheho tondũ last week tũtiarĩ gũkũ last week twarĩ ĩtagwo ground nĩtwaiguire nĩ mwarĩ ground nĩtwamũiguaga good ithuĩ tũtirĩ na ũru yes tũrĩega mũno Ngai nĩ atũrorete ta iria rĩ riko na ngeithi kuma gwĩ Pastor Julius he kaũndũ karekĩkĩte hwaĩ-inĩ athiĩte gũteithia kamũciari atekũigua wega rĩu ngwĩciria arĩkania nako rũcinĩ ake very tired kũmũtwara thibitarĩ nĩkĩo ũtanamuona ũmũthĩ tũkĩendithĩrie mũciari wake kũhona kwa naihenya no mũhaka nĩ gũkwagĩra yes nĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire message makoiga era pastors karibu na ndũmĩrĩri icio ciothe tũgũkorwo tũgĩcithoma no mũno of course kĩrĩa gĩtũreha haha nĩ gũcokia ciũria na gũkĩmũrĩka mathĩna marĩa andũ magĩkoretwo namo mĩciĩ-inĩ mathĩna nĩ maingĩhĩte mũno maũndũ magagĩkorwo me maingĩ ona mamwe maũndũ magagĩkorwo me ma gũtua na kũmakania ta mũtumia ndĩraiguĩte mohoro-inĩ atĩ anga rĩu nĩaigua nĩaritũhĩrwo mũno aranyita twana twake aroraga nake areyũraga ndĩrarĩkana news ĩyo ndamerikana actually ona he last week he mũthuri ahũrĩire thimũ wa kuma kũndũ na kũrĩa kwa Baruhia na ke anjĩrĩte already poison ye haha pastor na to mũtumia ke nĩ arahurũkĩte arona namba yakwa hau bible-inĩ ya mũtumia anja rĩu ndona ngũhũre wĩ wa mũico nĩ tũrakĩaririe mũno ndĩrakĩmũthaitha na tũgagĩcenjia njĩra kinya ndĩramũkĩmwĩra oke tũkĩarie na nĩ mũndũ wambaga ũkĩmũikĩria gacai rĩu maũndũ nĩ maingĩ no maũndũ macio matanakinya hau kwĩyaria nĩ gũkorwo gwĩ bata tondũ nĩ ũkoraga kĩũndũ kĩrĩa ũkuonaga gĩkĩ kũimbĩire gĩkĩnene ugacoka ugakora kumbe ona no mathĩna makoretwo mena andũ actually tũrĩ hau bwana gatonya rĩ ũrĩa twĩkĩte Pastor Julius professionally tũtrainĩte counselors na kũrĩa kanitha twarĩkia twĩna space ng'ima ya andũ handũ ha kũũrĩra handũ ha mũndũ athiĩ ite rĩ ũkorĩra handũ he mũndũ gũkwarĩria we have a counseling hall thank you nĩ wĩrutĩri gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩonanagia maũndũ macio mwĩkaga to ũguo nĩ kĩũndũ kĩ ngoro thĩinĩ nĩ gĩtana haya tũtanaingĩra ciũria-inĩ Peters Technical College nĩ makũreheire ũcikaya indo we mũrutwo ĩno nĩ campaign ya gũkũringĩrĩria angĩkorwo nĩ warĩkirie form 4 ona ũtarĩ ũramenya kĩrĩa kĩngĩ wendaga gũtuĩka tondũ no gĩtuĩka maũndũ marĩa mothe wendaga gũtuĩka of course kahinda-inĩ gaka ũrathiĩ na mbere na gwĩciria akĩrĩ kanya kega mũno ga gũthiĩ gũthomera tũkothi tũnini tũngĩkũhe tũbeca tũkothi tũngĩkũhe skills cia bata mũtũrĩre-inĩ kũrĩa gwa Peters no ũkorwo ũgĩthomera kothi cia barista na mixology, pastry and bakery, nail technology, maũndũ ma beauty, maũndũ ma makeup no ũthome computer na wathoma no ĩgagĩgũteithia maũndũ-inĩ marĩa mangĩ ũkenda gwĩka maũndũ ma graphic design, maũndũ ma video production. Mũciari tiga kũreka mwana waku aikare oro ũguo mũciĩ ona no korwo nĩ endaga gũthomera maũndũ mangĩ manene no rĩu we ũkamba ũkamwĩra amba wĩikare oro mũciĩ oro ũguo nĩ ũgagĩkorwo ũkĩingĩra mweri-inĩ gũkai kwa ihinda rĩrĩ twĩcokanĩrĩrie. Ũngĩmũtwara gwa Peters Technical College no athome maũndũ ta ma pastry na bakery, athome kũruga keki hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magongona agacoka gũtuĩka nĩwe ũrarugĩra andũ acio keki, mohiki, nĩ maũndũ marĩa mothe makoragwo na birthday na nĩ gũtirĩ mũthenya gũtakorwo kwĩna birthday na ningĩ ona angĩkwendaga gũtuĩka wakiri gũtirĩ handũ akerwo atĩ we ndũgatuĩka wakiri tondũ nĩwe kũruga keki koguo ici nĩ skills cia bata ona ingĩmũhe tũbeca. Namba ya thimũ nĩ 0707490390 namba ya thimũ 0707490390 tũingĩre ciũria-inĩ
iria twinacio na tukwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Pastors, good morning. Good morning. Niĩ kĩrĩa kĩmakagia na rĩu nganoga biũ na manama mũnjohere nĩ atĩ ngoragwo na mũthuri fragile. Rĩu ona ndionaga ta mũthuri waria kaũndũ kanini tu nĩ arakarire, nĩ akirire, ndekwaria ona nĩ egũkira ciumia ithatũ. Then kaũndũ ga tene nĩko egũtũra acokagĩra, nĩ wekire ũũ na itini ciathirire, anga waugire. Nĩ njiguaga athuri matihanaga ũũ gũtũra macokagĩrĩra maũndũ, ona kaũndũ gaka niĩ ngĩiguaga nĩ gatumia, no gũkwanga nĩ tofauti. Nginya akĩgucagĩirwo mũtamũhikiani. Nyũmba nĩ ta niĩ ndahanire mũndũrũme. Rĩu nginya ngĩaria kana ngĩka ũndũ nĩ nginya kahora ta mũndũ ũragera igũrũ rĩa matumbĩ matigakue, nganoga. Na niĩ mamũnjohere tondũ ingĩona kĩmũndũ kĩega, kĩmũndũ masculine, kĩmũndũ rough, kĩmũndũ kĩdonkia hanini, Ke bad boy. Ũyũ angĩnjethaga na mabu na ndanyone. I miss being a woman. Ndĩrenda mũndũ ũngĩhuria na moko make ta kana, na mũndũ ũkũrarama ta mũndũrũme, ti mũndũ wa gũtinda ebundithĩtie ta mũhiki atĩ he kaũndũ njugire aigua hurt akarĩkia na kuga silly. Atagĩkia na kuga silly. Arĩkia na kuga silly. Ndio gũrĩ mũiguĩte endete kũmwĩta. Aiga arenda kĩmũndũ gĩkũmũria atĩ kĩmũgwĩta kana ũguo. Ekona mũndũ kũmũbuni. Kĩmũndũ gũcokera iga atĩrĩrĩ. Niĩ mamũnjohere tondũ ingĩona kĩmũndũ kĩega, kĩmũndũ masculine, kĩmũndũ rough, kĩdonkia hanini, ũyũ angĩnjethaga na mabu na ndanyone. Na mabu acokageta na silly. Njuge atĩrĩrĩ bwana Gatonye. He ũndũ njigua kwĩragwo na language cia consumer, buyer beware. Sure. Na I'm sure mũkĩndĩti na mũndũ ũyũ maũndũ maya mothe nĩ wonaga. No nĩ andũ aingĩ maigaga atĩa, nĩ ngamũcenjia. Twahikania nĩ ngamũcenjia, twahikania nĩ akagira, twahikania nĩ agatiga ũũ. Macoka makona actually mahikania nĩ maikara na nĩ kaũndũ karĩa watero gĩtige kanini, no na kana kanini gathiaga gĩkũraga. Hihi ndĩ ũkarĩa kaũndũ kanini ũngĩahotire kũmwĩra ũndikwenda, no rĩu nĩgetwĩkire kĩũndũ thĩinĩ wake kĩu kĩrakũrakaria. Sure. Ingiuga gũtirĩ ũndũ ũtangĩcenjia, ndũgũthiĩ gwetha kĩmũndũ kĩũru tondũ nakĩo kĩna maũru mangĩ makĩo. Yes, nĩ ndĩranyita ũrĩa igakĩua nĩ arenda mũndũ masculine, ndĩrenda mũndũ ũtindaga gũkũ akĩigua ataragĩra igũrũ wa makorogoca, no ningĩ rĩu rĩ we nĩwe watuire itua, na itua rĩu watuire rĩ mũndũ aroaga akaiga atĩrĩrĩ, to mũndũ ti gũkũhũra rĩ, mũndũ ti atĩ nĩ imĩte nja ya kĩhiko rĩ, the fact atĩ ndũraiganĩra rĩ, haha no ũcenjie situation ĩyo yaku. Okay. Ũkũmwĩta hĩndĩ ĩrĩa atakĩgucia iromo, ũmwĩre ng'ania niĩ nginyĩte handũ mũico, na rĩmwe andũ mendaga kwĩrwo ma. Yes. Ũmwĩre ta mũthuri wakwa nĩ ingĩkwĩra niĩ nginyĩte mũico, tondũ wĩna behavior citarĩ njega. Wĩna maũndũ maranogia, nĩ mũndũ ndamenyaga nĩ aranogania ũtangĩrwo nĩ ũranogania bwana Gatonye. He mũndũ waciumaga nĩ ũguo ndĩrĩ amũkĩ, na ithuothe rĩ tũkorwo twĩ okay maitho-inĩ maitũ, tũcenjagia hagĩa mũndũ gũtwĩra ũguo ti okay. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, namba ĩmwe ambe amenye ũguo. Namba 2 njuge atĩrĩrĩ, athuri aingĩ rĩa wonaga mena character ici rĩ, either maũndũ nĩ merĩ, ũrĩa ũngĩona airĩtu amwe makorwo mahana kinya mwana ũkona ona arenda kwĩbehave ta kĩmwana na energy na muscle, tondũ hihi hena ka hormone ka male kaingĩhire hanini, nĩ tũkona ciĩrĩ. Okay. Ũũ nake no ĩkorwo nĩ the same akana ga female, but number 2 very important nĩ ũrĩa mũndũ arerirwo. Okay. Na nĩkĩo njĩraga aciari atĩrĩ, regai mwana cianyu ta imwana. Agreed. Ciendei na mũkamathikĩria magĩa na ruo rwa ngoro, and allow them to cry hĩndĩ makĩigua ruo, but mahei reke matuĩke imwana please. Reke mathiĩ nja matwarithie ivara, onako hatirĩ na handũ hanene, nĩ mateng'eranie, nĩ mekere ũngĩ, ti ũtinda ũkĩmũrora too much. Agreed. Tondũ ngwĩciria nĩ akĩroretwo mũno na gako andũ arĩa socializaga nao mũno rĩ, hihi nĩ mamuona sister ciake. Angĩore kwenda kũrĩ ũguo, mwanake ũciarĩtwo mũciĩ nowe mwanake rĩ, nyonaga kama konaga thĩna gaka.
Rä tuä ka pampered kå rä a Norway acio angä nä airä tu nä matharä nä megå tinda na mamu ao niguo that is also true. Hau hakorwo na factor nä ya mamu no Bwana Gatonye. Factor ya kerä nä rä rä ciana cikåraga na å rä a cirarana no anyita maiga psychology ciana ciciaragwo ci kä ndå gä two tabula rasa. Tabula rasa nä kuga mwana å cio hana ta karatathi kau nä må theru kä rä andäkwo nä kä o rä u gä tuĩkaga we nä clean as a slate. Rä u kä rä a mwandäka rä nä kä o tuä kaga rä u rä nä kä o njuga ciana ta icio na nä itwaragwo kwa guka wao magathiä akorwo na tå båria makarĩithia mbũri magatengerania kũu akarutwo kũhuha kä hũni no anyita nä guo akagĩa na balance tondũ yes no kũgĩe na kũndũ kwĩna single parent na nĩ ega na nĩ mararera njamba na mageka maũndũ mana ti anake othe mareretwo nĩ single parents mana ũguo ingĩ nĩ matuĩka very firm serious men o no agwĩthurĩra. Okay tareke njũrie oiga kahomoni kau angĩkorwo nĩ korĩ gũtuĩke nĩ korĩ no karutĩke tondũ rĩu we no akũmboe ketwarie ma tondũ wa rĩrĩ mũndũrũme ndahana ũũ atĩ gũtũũrwo igaga nĩ wanjĩkĩte last year reke njuge tu Juni 3 cia ũtukũ behavior yake ĩyo nĩ learned ĩtagwo learned behavior kau nĩ kaũndũ athomete na andũ arĩa aikarĩte nao gũtinda magĩcokera homoni ũyũ Bwana Gatonye over time arũme magĩthiĩ makĩingĩhagia estrogen makĩrĩaga irio iria ciagĩrĩire mĩanga na ndũma na ngwacĩ na marenge na mbegũ cia marenge rĩ ĩthiĩ aru testosterone ĩkaingĩha tondũ nĩwona rĩu he ĩnji ĩkinya rumu rĩ ũkanjia kwĩ balance ũyũ ĩnji okorwo nĩ balance ile tene no anyita hei magĩa na tondũ tu before mwĩrĩ ũtananjia produce hormones icio before hau 15 na gũikũrũka no mwĩrĩ wanjia produce testosterone rĩ ĩthiĩ rĩu ĩkanjia kwĩ balance rĩu ngiuga ona nini ĩkorwo nĩ wema ingĩmũtheagĩra mbegũ cia marenge ingĩmũhe na zinc supplements ingĩmũhe a lot of testosterone angĩũka akĩraga magakuma nja ingĩmũhe irio cikũmũhe angĩraga magakuma nja How now? No ni no ndĩmũhũre ga selfie akĩgucia iromo omuonie tu ndĩmũre ta makaĩ man mo maũndũ marĩa itendete ta ũrĩa ũrĩa ũhana ta imagine ciana citũ gĩkuona o gwĩciria icio nĩ learned behavior. Sure na nĩkĩo kaũndũ karĩa karĩ ga andũ gũtwarwo kwa andũ nĩ meragwo mambe matungate kwa NYS kari kega mũno marĩkia form 4 kaũndũ kau ona ũmũthĩ by the way hĩndĩ ĩyo gwatũragwo o andũ amũ tondũ andũ atene marĩ o momũ tondũ na maũndũ maingĩ maya ma comfort gũtiarĩ thaa ici nĩ hĩndĩ kagĩrĩire gũkorwo keho. It's true tondũ twĩna anake matũraga o gĩtĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka atĩ no nĩ gũthaka video games taguo he mũtumia njĩrie ciana ciake ciarĩkia ambire kũmatwara NYS nĩguo magĩrĩire actually tondũ rĩu rĩ nĩ ametagwo coach potato mwana aima haha nĩ video nĩ TV matũraga na tũ remote mwana ũyũ no ithuĩ tũmarutaga thani ndangĩeheria hau nĩ kwehererio nĩ mũirĩtu ona igatũ ndangĩhaka rangi tũtikĩanjie kũmatua arũme o ithuĩ atumia tondũ ithuĩ tũthũkagia tũtige kũmatua andũ a gwĩkĩrwo okorwo na mũithikiri kĩathiĩ ũthambie akorwo na nduthire kĩa mĩthambie reke arute wĩra reke ahũrage jeans icio ciake cina gĩko ona rĩmwe mwathiĩ handũ mũtige akorwo wĩna ngari oke magũrũ ni na amenye njĩra akorwo nĩ egwĩcarĩka agĩũke acarĩkĩte bata nĩ ũmũtigĩre 200 athingwo nĩ okorwo nĩ gwetha nduthi ora agetha njĩra. I think ona ithuĩ he handũ tũra play part na ndĩ Bwana Gatonye ũkire ũguo nĩkĩ tondũ wa kũregwo generation yareruo na thĩna mũingĩ tũkehĩta ciana citũ itikarĩa thĩna ta ithuĩ hau no thĩna ũcio wanjirie kwĩhĩta ciana citũ itikarĩa thĩna ta ithuĩ na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ twĩciragia maũndũ marĩa twekagwo nĩ thĩna ta rĩu ithuĩ twahinga cukuru tũthirĩtwo kwa mũndũ ararĩma ũmũthĩ ũndũraga lifestyle ĩyo ngakena tondũ nĩ nduĩte who I am ũgũkĩ ũgataha maĩ maũndũ marĩ maritũ we wonaga mũndũ mwega no akũingĩra tap na no wega mũndũ angĩhota no ciana citũ nĩ tũcirute gũtuĩka real men and real women. Ndetĩkania nawe biũ maũndũ macio monekaga karĩ ihera no nĩmo matwakire. Haya twambe tũtithie tũgĩcoka tũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio gũkũ nĩ gwa Kameme FM. Me glow, so mean. Sour upon me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star.
star. Sour cool bust makes me bust on this scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Gitoka kwenu atia Gutire na kaurumani ndona goko no watho kumira no wagurire handu ngita haku roido ndena cioi no ru gwakugura katare ku the problem reke ngwire gwina kambuni etagwo Fahari Homes mena migunda miega muno eretwo Achievers Gardens makutano ma Moya na Sagana project kilomita na nuthu kuma shopping center reke ngwire ku ni kundu kwega ungiaka kana urime wina deposit ya 200,000 ni maragwitikirio thina mbere na gwaka na to uguo cash ni 589 na mena project ingi njega eretwo Fahari Ridge Kithioko eno enda eka 22 kuma matu town na wena 45 cash wena brot yaku ya 50 by 100 kana ukire deposit ya 70 icio igure hagio kahora araneria na Fahari Homes umuthi 0704 000 111 0704 000 111 Kameme kayokawegi Eizue aya Hakuhe nawe Mahida mothe Twe nawe Bumper to bumper Piga like, wacha comment, nitwaranerie. Dogo imatemakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page ni Kameme FM Official. Aya, tugicokereria na tugithi na mbere na gucokia ciuria iria we twikeirie uririkane namba itu ni 20014 eno ni message ndaihu na ni ngugeria kumithoma. Haya, we araiga pastors muliega rucine ruru thiaga na taxi mutumia ni mwandike wira ni kambuni ya ucabithia wa mabuku. Taxi yakwa irari thuku muthenya ucio ri gitinda garage ngari ikarika hwaini ngoiga handu nyinuke direct ndinyika ndimugire wira-ini twinukania no na ndeciritie gwakia app nyinuke ngikuaga akirutaga wira no ngiona ngari ina gikona ni mwenye ni ndu wa gutinda garage diari sawa ngiona ndigukienda gutinda ngiruta wira ucio ngiuga ni ngakiroka wira next day no handu hango gitinga wife town ri ngiuga ndikimugire wira-ini twinukanie ngithie ndakinya ngimwira surprise de haha nja ni toko inukania ndakinyira kindu for that ni njui magira 5 ambidie kujira wokaniki ona ndukujirite ndina mucemanio ndahota guikara akiambia kwaria tondu itara understand ngimwira take your time ni ndi sawa ndikiri wira ndari munogu na ndiarite na nji ngigucia gite na thutha horere o hanini ngicunga ikai ngiukira ta 5:15 ngirigwo uyu ni guthia thire kana ni atia no hindi yo ri ngiona ndahurite thimu ngigiciria no uria ekugite ni egwikara mucemanio no o ndagika iyo ri yacio makiuma mari na colleagues akiana othe atumia o ethe arikane yake na ngiona wega wife ni ngari aretha na maitho na ni ri ngiruga nja wa ngari na ngiflash matawa na ngibia guthondeka giti agiuka one ha gwikara agereire mukiro uri ungi wa bara na niwe wakirire bara mbere nigetha ndakagere haria ndari nigetha andu acio angi mamume thutha ndehogorire mwena uria ndarugamite ndahura thimu ndoire magithie na arata ake nginya kona-ini agagicoka akira colleagues he mundu etereire tondu acokire kuhurira thimu ru atithie hau ndimwere haria kona-ini hau kianda ndekwenda werwa wira-ini ndimwere haria kianda ndiwe kana onire tondu ndari nja wa ngari kai gwi introduce kuria aratake ndathi ndamuririe ati nikionda kuonania ona ngimwira okera matatu ndiamukuire no undu ucio ni ungiite kayo igaga ti muhiku kana mureciria no wikorwo ni ari murata wa wabici na arata yake ni moi pastor okuana atia okire tukite akirite ramina nigetha ndu aya no akira somehow mamume thutha andu ni makona ka behavior kana ka tofori kana bata uria managaci othe ego kiria kirite nigetha aya mamume thutha nigetha matikagera hana mutheari riu arigwo ni kugo igaga ti muhiku ane boyfriend yari ane ari boyfriend na ya ni moi
hihi hena hitho moĩ. Yes. Ona ũndũ wa gatatũ ingĩciria nĩ rĩrĩ, hihi mbica ĩrĩa heanaga yaku-rĩ, na watinda ngaranji-rĩ, akĩmenya ndekwenda wona ũguo. Nĩ gwĩciria tũreciria Bwana Gatonye. No kaĩ ũyũ aimĩte ngaranji hana. Nĩ ũramenya Bwana Gatonye. We kwĩ andũ mathiaga ngaranji mahana ũgũthiĩ ngaranji reke ngwĩre. Na watinda kũu. Gathĩte anarona magere. Hiharĩ we hana ronda magere. Reke ngwĩre the truth, na hihi gaka nĩ ga truth ingĩenda ona athuri mamenye. Atumia-rĩ, aingĩ arĩa maigaga kĩrathi fulani-rĩ, kana makaigwo nĩ andũ kĩrathi fulani-rĩ, ona nĩ ũkũigua na mũthuri wao agĩthiĩ ofici, na nĩ kaũndũ njiguĩte mũno, he ũrĩa mendaga ĩkĩra nguo ĩno, shati ĩno na mũbuto ũyũ na kĩratũ gĩkĩ, tondũ hena image. Ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ a image, na ti ithuothe ti andũ othe, no reke njuge image ĩ bata. Hihi amũrorire akĩona gĩcati kĩrĩa ekĩrĩte kana kĩburana, andũ aya mekũmũtua atĩa? No anyita. That could be a possibility. Toni haha ndirona ũhoro wa ndũgũ, tondũ tũtirĩ na evidence atĩ haha hena ũndũ wokĩte wa ndũgũ, tũtirĩ twaigua ũhoro, ndanaiga atĩ he hĩndĩ aiguĩte thimũ. Rĩu ingĩenda kũdeal na ũrĩa kwahanaga ithaa rĩu, nĩ ngwĩciria hihi arorire mũthuri ũcio ũguo gĩikaire, akĩmenya ndikwenda arata akwa mamũmenye ũũ, tondũ hihi na athuri o mokaga mahũrĩte shine. Ĩni, that is the truth. Hihi ũmoka ahũrĩte shine, ũngĩhi arutega ofici. No mũthuri atwĩra atĩrĩrĩ, ona atarĩ aramuona-rĩ, amwĩrire ndĩ haha nja surprise, nĩ ndoka gũkũĩra koguo atiambirie kũmwĩra woka nĩkĩ ona ndũkũnjĩrĩte na rĩu kwanja ndĩ na mũcemanio nĩ ngũikara. Mũthuri nĩ wamwĩrire take your time, nĩ na kũ ndĩrathiĩ nyuma garage nĩ ndarĩkia, werĩkia nĩngũ. Koguo ambĩtie kũmũdismiss na tamuonete, koguo na ndamuonete. Nĩ maimĩte hamwe rũcinĩ nĩ amuonete ũrĩa hanaga. Njuge that could be one possibility. Ĩyo hihi hotokwe possibility ĩmwe. Possibility ya kerĩ-rĩ, hihi ona andũ matiũ nĩ mũhiku. Reke ngũre Bwana Gatonye nĩ andũ aingĩ mũno ahiku matoĩkaine mawĩra-inĩ mao na nakũu nja atĩ nĩ ahiku. Na hihi makona ka lifestyle tofauti, no ndikwenda kũhanda mũthuri ũyũ rĩciria rĩu, tondũ hatirĩ na evidence. Hatirĩ na evidence. Bwana Gatonye ndingĩenda kũmũhanda rĩciria atĩ hihi na boyfriend wĩra-inĩ, tondũ hatirĩ na kĩhoto. Cigo tugagwo na kĩhoto. Nĩguo no toto kũmũhanda mbegũ ĩtarĩ yaho. Ona tikabangia kimũgeithirie. Nĩ mũtumia mũru. Reke njuge amũgeithie ona ndagakĩrĩ andũ, ona tiga ũthira ũkĩra ũndũ nĩ mũthuri wakwa. Ona ngĩmire wiki. Atĩ ehithĩte aingĩre ngari-inĩ okonde ũkĩenda mũthuri. Na mũtumia wambe amenye atĩrĩrĩ, na angĩkorwo nĩ aratũigua, athuri ta acio tioneki. Mũthuri ũkuga atĩ reke nyambe ndige gũthiĩ raundi njũke ngweterere hau na agakoma hau agweteire mũhũtu-rĩ, is a good man. Na rĩmwe good men matũnganaga na atumia mabane rĩu tondũ ndirakĩenda na ti othe. Nĩ gũthiaga ũguo. Ona mũtumia mwega acemania na mũthuri mũru. Tondũ rĩu ũyũ-rĩ nĩ kũnana. Niĩ rĩu ingĩkĩmwĩra atĩrĩ nĩguo tũkĩone njĩra. Ngari ndigũgũkua na ndirĩkũheaga lift tondũ ndiramenya ũhithĩte nĩkĩ. I insist ndĩmũkue ndĩmwĩre nani ndĩrĩkũiraga ofici-inĩ na nĩ kwenda ũni introduce kũrĩ andũ acio. Kaũndũ so simple. Introduce me to your friends. Nĩ ngwenda kũmenya acio nĩa. Mũndũ angĩkorwo ndarenda kuonania kĩũria kĩrĩa kĩnene actually tũrageria gũcokia nĩ gĩkĩ. Mũndũ angĩkorwo ndarenda kuonania partner wake kũrĩ colleagues nĩkĩ. Ona athuri magĩkaga ũguo. Yes, nĩkĩo ndoiga mũndũ. Mũndũ, thank you. Yes. Whoever the gender. Nĩkĩo nda generalize. Nĩkĩ ngwĩciria maũndũ merĩ na nĩ wagweta ũmwe. Either mũndũ ũcio ndwĩciragia na wa kĩrathi gĩaku. True. Number two. Nĩ ũgĩ. Tondũ taguo athuri aingĩ maiga atĩrĩrĩ, meto ici mĩcemanio ĩno ĩkoragwo ya end of the year parties, tondũ twanakĩiguo kamũria ũregia ũthi na mũtumia kuo kaiga tondũ rĩu level ĩrĩa kũrario conversation ndangĩhotana nayo, which is true. Nĩ image rĩu akona intelligence, akona rĩu intelligence ĩno nĩ ĩkũnjonora. Sure. No anyita
hatangĩkorwo na maũndũ macio merĩ kĩrĩa gĩtũmaga kũmuona. Number 3, tondũ hihi-rĩ we status ciaku andĩka complicated, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weyumbũra openly atĩ nĩ ũhikanĩtie kana ũkahika, tondũ no ũretha tina handũ hena ndũgũ at all. That is number 4. Hena mũhiki na nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ndirĩ nĩ mbonaga tonye kwa andũ mahikanĩtie na matirĩ mahikania mĩtwe yao no methaga. Mũndũ no araigua nĩ tuendaga ũyũ arehire blouse akĩre skirt handũ ho mwĩre ndirenda all day one mũgagĩtũra kagĩa mwana rĩu no maretha. So eke tũgĩũkĩona tũtige kuga nĩ ndũgũ ũguo ũiga tũtirĩ na evidence. Nĩ tuge we nĩ wonaga ndirĩ wa kĩrathi gĩaku na ndirĩ wa level yaku ona ndũngĩenda kũnyonania ndĩ kĩndũ gĩa kũhithwo, kĩndũ kĩna magigi gĩa kũhithwo na kũu thutha. Tũragĩka atĩa mũciĩ hamwe? Rĩu nĩ ndamenya ko kũrete Bwana Gatonyi. Magigi maya-rĩ ũraona nĩ magigi mbere ya andũ-rĩ. Agĩcoka gũkua reke tuge atĩrĩrĩ we harĩ we wĩ sawa. No harĩ andũ-rĩ reke njuge atĩrĩrĩ ona Jesu tũkiuga Ngai atĩ arĩa kanevasi yugaga arĩa matakamumbũra mbere ya andũ kana arĩa makamũconorithia mbere ya andũ nake nĩ akamaconorithia. Angĩkorwo we Ngai nĩ aroiga waga kũnyumbũra Gatonye the preacher man rĩu eguo ndĩgĩgwĩtaga warĩ mũhunjia wendio harĩa wahĩtĩirie. Rĩu ingiuga atĩrĩrĩ andũ a fundamentally mena gathĩna na niĩ ndĩ mũthuri ũyũ tũtingĩamba gũkinya makinya maingĩ itambĩte kweretherwo wanjĩkire ũguo nĩkĩ. Tamba ũnyitĩrĩrwo hau ngwĩciria nĩ tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ. Mũthikĩrĩria nake no atwĩre o kaũndũ karĩa angĩkorwo agĩciria maũndũ ta maya mangĩkĩka na ndĩrenda gũtithia nĩgetha ngũhe ndeto ĩno ya Fahari Homes. Kambuni yoĩkaine mũno guoka nĩ wendia wa mĩgũnda, nĩ mendetie mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte naya ũndũ ũmwe makoragwo naguo wa mwanya nĩ atĩ nĩ mendaga gũgũtwara kũrĩa mũgũnda waku ũkũgĩa value. Matigũtwaraga kũndũ oro ũguo, nĩ makoragwo mabacĩrĩire mũno na mageciria mũno nĩkũ maragũtwara. Mendaga ciringi yaku ĩcoke gũtuĩka atĩ to kumbĩka wa mĩmbĩka tĩri-inĩ, nĩ kũndũ ũngĩthiĩ wakĩrĩte, ona angĩkorwo ndũgwaka nĩ kũndũ ũngĩka tondũ tũgũkũrehera mbeca, ona nĩ kũndũ ũngĩgacoka gũtuĩka kĩa kĩu nĩ ũkendia kĩa kĩu ndũkendia ũrĩa wagũrire. Koguo makoragwo mekĩte maũndũ maingĩ magatigĩrĩra mũgũnda wĩ moko-inĩ mao, koguo no ngĩthiĩ kũrĩa wĩtie title hena guarantee atĩ mũgũnda nĩ marĩkanĩtie na ene, magatwara andũ kũndũ kwĩna maũndũ mothe marĩa ma bata ma thitima, barabara, na nĩkĩo maragwĩtĩra mũgũnda kũrĩa mwena wa Kithioko gũkũ 50/100 ũrenderio ciringi 160 nĩ ithaa rĩmwe peke yake kuma Thika Town. Mena mũgũnda makutano ma Sagana gũkũ ũrenderio 600 na nĩ mekĩte maũndũ maya mothe ndatarĩria. No marĩ na mũgũnda kũrĩa mwena wa Juja Farm. Matwaraga andũ mĩgũnda-inĩ ĩno oro mũthenya na ndũrĩhagio oro na kĩgũthiĩ, no ũrĩhe cash kana ũrĩhe na mĩeri 3 mbeca icio ciothe ndagweta. Na title deed cia mĩgũnda ĩno yothe ndatarĩria nĩ iria ciĩtagwo freehold. No macerere kũrĩa Naivas Building. Nĩ barabara ĩrĩa ĩtagwo ya Kamakis, kũrĩa gwĩtagwo Kamakis Naivas Building, ngoroba ya gatatũ, nĩ Eastern Bypass. Namba ya thimũ nĩ 0704 000 0704 000. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Kidogo. Haya, Airtel nĩ makũreheire ũtungata wa bata mũno wa Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi ya kũruta wĩra na thividi ya igũrũ, unlimited internet ũkahũthĩra thikũ 30. We wĩyandĩkĩte wĩra na ũrutagĩra wĩra oro mũciĩ. Tũrari ũhoro wa content creators, tũrari ũhoro wa andũ arĩa marutaga mawĩra ma design, andũ arĩa nĩ marutagĩra mũciĩ na magathondeka mbeca nyingĩ mũno. Tũrari ũhoro wa architects, thikũ ici nĩ wonaga mũndũ ona arutagĩra wĩra oro mũciĩ. Na ningĩ internet to maũndũ ma wĩra ona maũndũ ma entertainment, koguo nĩ ũgũgĩkorwo wĩ connected TV-inĩ yaku, thimũ yaku, laptop, na hĩndĩ ĩrĩa we wekĩra Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi ona thitima ciũrĩte wĩ sawa, tondũ mena backup maragwĩkĩra ya battery, koguo we wĩra waku ndũkũrũgama ona entertainment yaku ndĩkũrũgama ona ndũgũbatara kuma kũrĩa ũrĩa atĩ nĩgetha ũkorwo wĩ connected. Airtel Smart Connect
home and office wifi maroka nginya haria uri nigetha maundu maya mothe makihingia. Namba ya thimu ni 0733 100 500 tuguthie mohoro-ini mathaa ithatũ tucoka tuthie na mbere na gucokia ciuria iria twina cio. Angĩkorwo ũratwĩkĩria kĩũria no twĩkĩrie namba-inĩ ya 20014 no tũrĩ o hau mũciari ndũgathĩnĩke rĩngĩ atĩ tondũ mũhuko waku ndũikaire wega na nĩwenda mwana waku athome gĩthomo gĩa college. Maũndũ maya ti maũndũ ma goro kũrĩa gwa Petans Technical College nĩ maragũthikĩrĩria. By the way, wa mbere nĩ atĩ marĩhi ũgĩenda mwana waku athome kothi gũkũ nĩ marĩhi mabacĩrĩre. Wa kerĩ nĩ atĩ aya nĩ andũ megũgũtwarithia oro kahora ũngĩthiĩ wĩyarie nĩ ũriugaga harĩa ũrĩonagĩra mbeca mwana waku bata ndagaikare mũciĩ, mũtware nĩgetha eke kothi ĩrĩa ekwenda gwĩka agĩe na skills ikũhota kũmũteithĩrĩria gũtuĩka mũndũ wa bata ona ambĩrĩrie gũthũkũma. Na Petans Technical College nĩ center ya mbũndĩ cia igeranio iria itĩkĩte IATA, NITA, ICM, KASNEB icio ciothe nĩ ũndũ wa mũrutwo wa kũraya mena hostels njega na theru na no ũcere campus ciao kũrĩa mwena wa Ruiru hakuhĩ na Thitĩnji, Kiambu, Mere, Muru nyũmba ĩtagwo wa Marema, na Ikuru nyũmba ĩtagwo Sokoni Plaza, Githurai 45 no marĩ kũrĩa mwena wa Thika Town na nĩ marĩ kũrĩa mwena wa Kayole hakuhĩ na kũrĩa gwĩtagwo kanisani. Tũgũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ na tũcoke tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria na ũririkane ndeto ya internet nĩ ĩrarũmbũiyo wega we angĩkorwo ũrutagĩra wĩra wabici-inĩ ka wabici karĩa wĩyandĩkĩte wĩra na kana nĩ mũciĩ nĩ ũrenda internet ya kwĩhokeka ya kũruta wĩra wega na speed ya igũrũ ya gũikara we atĩ indo ciaku ciothe TV, thimũ, laptop ciothe ciĩ sawa, maũndũ ma entertainment maku makorwo matirarũgama. Tũraria ũhoro wa Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi na thitima ciora aya maroka magagwĩkĩrĩra nginya backup ya battery, koguo maũndũ maku marĩ koragwo hĩndĩ ciothe me sawa. Namba ya thimũ nĩ 0733 100 500. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Care Lads Kenya. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno ũheani wa title deed na ihenya, na nĩkĩo mĩaka ĩyo yothe mĩhĩtũku tũtigĩrĩire atĩ customer o wothe ũgũrĩte na ithuĩ nĩ tũmũhete title deed na aingĩ ao nĩ makĩte na makambĩrĩria gũikara kũu. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wĩigithia. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Bwana William Ruto, hata kama unatuchukia aje, sana sana Sunday wale watu huenda kanisani ni watoto akina mama. Mako nĩ mekũrũma gũtũteithia kũiga thayũ maikare mũciĩ. Ũhoro wa gũikia tia gas kanitha-inĩ mĩtugo ĩyo nĩ tũrakomithia mũno. Atia gũtwara nĩ gũtũmũmũrĩra nyũmba. Ambe atwakĩre harĩa gũtwakĩra. Atwĩre nyũmba nĩ yarĩka nĩ weno. Gĩko ta kĩu gĩekĩkire ACK wĩtima gĩtikanekĩke kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ witũ tondũ nĩ gĩko gĩa thoni. Mita yakwa yothe nĩ ndutanie, athlodi ĩgathiĩ magacoka makaingĩra nyũmba magatinia ceiling makaingĩra igũrũ makagucia waya, magucĩtie magathũkia nginya socket. Mama nĩ meka ũru rĩrĩa arĩte ũguo tondũ nĩ wĩra mararega kũruta. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ithimi cia mũrimũ wa kansa matũra-inĩ nĩ cikinyanĩirio na mũingĩ kũrio ũnyite mbaru atongoria athure muoroto-inĩ wa gũkinyĩrwo nĩ ũkũria. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ, maya nĩ mohoro ma thaa ithatũ rũcinĩ na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrakinyĩrĩria atĩ maũtungata ma kũrigita mũrimũ wa kansa no megũthiĩ na mbere na gũtambũrũkio matũra-inĩ mũgarũ na ũrĩa maronekanaga thibitarĩ-inĩ iria nene.
Ataramu ruhonge-inĩ rũu matarĩirie atĩ maũtungata ma ithimi cia mũrimũ wa kansa nĩ mareheanagwo kũrĩ arwaru thibitarĩ-inĩ cia matũũra-inĩ itanya-inĩ rĩa kũrigita na ningĩ gũkũũrana ndwari ĩyo tene ni tene. Riboti ĩno nĩ ya mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi. Gradwero Gathesa kuma ruhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ akĩarĩria thibitarĩ-inĩ wa KU Rifaro augĩte motungata ma ithimi cia mũrimũ wa kansa nĩ irĩkĩtie kũgathĩkwo mathibitarĩ-inĩ ma matũũra mũgarũ na ũrĩa motungata macio maronekanaga mathibitarĩ-inĩ marĩa manene. Gathesa akĩongerera mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũcokete na thĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria na gũthũrimagwo gatene. So I can first state by the ministry, we've been able to decentralize the care for cancer to regional centers, as opposed to the past where treatment was only available in Nairobi and MTRH through in Eldoret. We now have regional cancer centers that are based in Garissa, Nakuru and Mombasa. So this means that patients don't have to travel from far to get the much needed treatment. We are also ensuring that at the grassroots level, we are ensuring our Kenyans are able to know have the right message of prevention of cancers, and we have also entrenched or empowered our community health promoters to ensure that they know what messages to tell the people out there. And for us, I'd urge all the Kenyans, especially women and also men, that these diseases are preventable if they are caught early. For example, cervical cancer is very much preventable. We have to start with our girls who are aged between 10 to 14. We have a HPV vaccine that will ensure that we prevent the likelihood of getting cervical cancer at an earlier age. Madagĩtarĩ a KU Rifaro maugĩte motungata macio ma ndwari ya kansa makoretwo makiheanwo thibitarĩ-inĩ ĩno na ũguo mũingĩ ndũbatiĩ gũthiaga mabũrũri ma nanja gwetha motungata macio. Lakini sasa tumeanza kuona watu, kuna ule mwamko, watu wanajitokeza mapema. Tumeanza kuona idadi inaongezeka ya stage 1 na stage 2. Kwa hivyo huo ni mwamko mzuri. Tunatarajia hii ikiendelea kila sehemu ya nchi tuweza kuona matokeo mazuri kuhusu saratani. Omodo every year netura encourage o mwaka ugoka thibitarĩ ya KU Rifaro tukoragwo na services icio ukarorwo kana wena mũrimũ ũyũ nigetha wanyitĩkana tene tukahota gũgũ-treat. Kameme kau ka mũingĩ thibitarĩ-inĩ wa KU Rifaro njĩtagwo Rose wa Mwangi. Athũcia mwanya Rose Mwangi. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ makĩria ma Kenya 100 arĩa mahingĩrĩirio kambĩini ya Samco mũciĩ-inĩ mũnene wa Riyadh bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia rĩu nĩ marakaĩra thirikari nene kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. Wambũgũ wa Gĩthĩnji nĩ ahotete kwaranĩria na amwe ao na thutha ũcio agaturanĩra riboti ĩno. Akĩaria na metha ya mohoro ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ na njĩra ya thimũ, Esther Njeri ũrĩa nĩ ũmwe wa Kenya arĩa makwamĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia augĩte makoretwo makĩgerera maũritũ-inĩ maingĩ marĩ kambĩ-inĩ ĩyo ta kwaga gĩa kũrĩa ona nginya kwaga gũtwarwo thibitarĩ ta ũrĩa aratarĩria. Ndokire Saudi Arabia mwaka wa 2023 na ngĩũka gũkũ ndarehirwo nĩ agency ĩtagwo E1 companies and resource management, na ndokire ngĩrĩrwo wĩra wa house help na ngĩrwo ndĩrĩhagwo mũcara wa 35. So rĩrĩa ndakinyire gũkũ ngĩkora ũguo tiguo kwarĩ, tondũ rĩmwe ona nĩ ndathiaga bengi ngakora ndĩhĩtwo ciringi 300 handũ ha ciringi 900. And then rĩrĩa kwĩ nyũmba ndendirio na ngĩthiĩ gĩtonga gĩa kĩu gĩkĩenda kũnyita kĩa hinya, na nĩkĩo ndorire nja wa contract. Gũkĩra ũguo Njeri augĩte nĩ mageretie gũthiĩ nginya embassy ya Kenya bũrũri-inĩ ũcio wa Saudi Arabia no gũtirĩ ũteithio ona ũmwe makoretwo makĩamũkĩra. Ndora nja wa contract last year mweri wa 5 date 14 ndĩrarutire wĩra nja meri 7 gũkũ Saudi Arabia Riyadh. After hau ndĩrerehe deportation tondũ mwana wakwa nĩ aranyitirwo kĩa hinya. Nderehe deportation njikarĩte gũkũ makĩria ma mweri ũmwe na gũtirĩ ũndũ embassy ĩrauga, gũtirĩ ũndũ kambuni ĩrĩa yandehire ĩrauga. Tũgeretie kũmakinyĩra niĩ na family yakwa na nĩ mani blokete, na ndĩ mũrwaru ndĩratwarirwo thibitarĩ ndĩrerwo ndirĩ na thakame. So ndagĩtarĩ nĩ augĩte njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩinũka nĩgetha ngongererwo thakame. Gũtirĩ ũndũ embassy ĩreka na gũtirĩ ũndũ agency ĩreka, na gũkũ deportation gũtirĩ ũndũ mareka. Nĩ maratũherithia mũno tondũ ona rĩrĩa kwĩna andũ angĩ arwaru na warwara ũtangĩkorwo
ũtangĩ-insist ũtwarwo thibitarĩ nja maheaga mũndũ Panadol peke yake. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka Mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Aya, wongerereku wa cikaro cia kĩũteti iria iratongorio nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi nĩ inyanyĩte na ningĩ gũtirũkia thing'a wa mũciĩ ũcio. Ũũ nĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa Kenya harĩa marenda President William Ruto gwĩthema kũhũthĩra gĩikaro kĩu gĩa State House ta gĩtumĩro gĩa kĩũteti. Riboti ya Bernard Waweru. Mĩaka-inĩ ya tene thingira wa iregi nĩ kuo matua manene na mabata ma bũrũri ona ma gĩbũrũri matuagĩrwo, na no andũ atarĩ mangĩahotire kũingĩra orona kana gũkuhĩrĩria thingira-inĩ ũcio. Ngĩkũra ndĩ mũnini nĩ ndaigua baba akiuga thingira wa iregi, naugaga nĩ nyũmba ya icirĩro na nĩ nyũmba ya gĩtĩo. Ihinda-inĩ rĩrĩ thingira ũcio nĩ wahingũrĩirwo ciikaro cia kĩũteti, na rĩu Akenya aingĩ marauga thingira wa iregi nĩ ũtete gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene. Thingira wa iregi nĩ nyũmba yarĩ ya icirĩro na nĩ nyũmba yahetwo gĩtĩo mũno, na ĩgatuĩka ya gũtĩĩka tondũ ona athuri rĩrĩa maikaraga kũu maumaga mena kaũndũ kega. No rĩu thikũ ici nĩ nyonete nĩ yagĩirwo gĩtĩo kĩu nĩ tondũ rĩu gũtũraga andũ a mĩhĩrĩga yothe. Rĩu nĩ tũngiuga nyũmba ĩyo ĩcokerio gĩtĩo kĩayo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene nĩgetha tũcokie gĩtĩo gĩa bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha tũhote gũtĩĩka ona mabũrũri-inĩ ma nanja. Arĩa twaranĩirie nao marauga mĩcemanio ya kĩũteti nĩ ĩtũmĩte thingira wa iregi kũinĩrwo nyĩmbo cia mĩthemba yothe cia kĩũteti. Ũrona nginya imwana nĩ ciĩnyita mabango na cianyita njĩra atĩ nĩ ciathiĩ thingira wa iregi. Ciathiĩ thingira wa iregi gwĩka atĩa, na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na riri, thingira wa iregi nĩguo ciragĩrwo, na gĩtĩo kĩrĩa kĩngĩtũma nyũmba ĩno ĩheo gĩtĩo rĩ nĩ president we mwenyewe kũrũgama ithenya rĩake na kũmĩheithia gĩtĩo nĩgetha ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya bũrũri cia nanja. Marauga nyũmba-inĩ ya Harambee oro hamwe na wabici cia ministry nĩ kuo cikaro nyingĩ cia thirikari ciatabanagĩrio, gũkũ mĩcemanio ya kĩũteti ta ya ciama ĩkĩrorio iharo-inĩ ta Kasarani. State House rĩ nĩ garũrũkĩte gatuĩka nĩ kĩharo kĩa maũndũ mothe. Tũmaũndũ tũrĩa twakurenda kana ona kaũndũ fulani atĩ ngũkũ yaku nĩ ĩragĩire matumbĩ mena mahatha ũgakĩmeroria State House. Ũngiuga nĩ wega thĩrĩ State House ĩheo gĩtĩo na ĩcokerio ũndũ ũrĩa warĩ wa tene, atĩ ũngĩiguire kiugo State House nĩ wakorwo ũkĩmenya atĩ hau hatirenda itherũ na kaũndũ karĩa kararĩrĩrio harĩa nĩ kaũndũ gatabatarĩte kuma nja ya andũ arĩa me harĩa thingira-inĩ ũrĩa wa iregi. Ũhana ũguo nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũnyihia cikaro cia kĩũteti thingira-inĩ ũcio nĩguo kũũtĩithia mbere ya maitho ma Kenya na mabũrũri mangĩ. Ĩgarũrĩtwo gatuĩka atĩrĩrĩ, kaũndũ gothe tũkĩenda ũhoro wa siasa wĩra nĩ tũbaca nĩ mĩbango ya siasa, kana nĩ wandĩke ibandĩko kana nĩ ũkue hurubarũ kana nĩ ũrare hurubarũ igũrũ mũtĩ igũrũ. Andũ othe marĩkia kwarahũka mararoria maitho na meciria mao thingira wa iregi. No tũkĩũria atĩrĩrĩ, tũtirĩkinya handũ tũgĩnyũrũrũgana ithuothe tũgĩtwarogora thingira wa iregi. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Tuone John de Matthew rwĩmbo arũme twĩ nao. Yes. Twatiganĩirio ithuĩ. Rĩu nĩkĩ Pastor Jane Tutiganĩirio. Arũme o nĩ a Ngai. Igua nĩ kũrĩ Women's Hospital gũtirĩ kwagĩa Men's Hospital. By the igua nĩ kũrĩ kĩgĩna gĩa atumia na kĩgĩna kĩa nĩkĩ ndona kĩgĩna kĩu gĩa atumia kuma ndaciarirwo. Wendo nĩ eligible. No, nĩkĩ I'm very old. No. Nĩgĩtie mĩaka ĩrĩ gũthere bwengi. No gũtirĩ kĩgĩna kĩa arũme. Mũndũrũme ũyũ yagwo nĩ thirikari akaheo tũbeca twa youth akinyia mĩaka ĩho rĩu akerwo we rĩu thiĩ ũgasurvive kana ũharagane. No mũtumia aroywo youth oime youth rĩu agacoka akerwo rĩu no aingĩra kĩgĩna-inĩ gĩa atumia agatwarithio. Nake Ngai balance akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ona mũtumia mwega rĩ ona kĩndũ kĩega
na akagĩa favor koguo atinda agĩthondekwo kwa athondekeirwo mũthuri ũcio we newe choice yaku ũrĩa woire kana oire ngamba kana oire mũtumia mwega thĩna nĩ atĩ mũtumia ũyũ agĩthiĩ kũraya rĩ akiagire muno ri na mwanake nĩ atigirwo thĩ rĩ asa nĩ haga balance tondũ kĩo Ngai kiuga mũtumia nĩ kĩraũni kĩa ũkamwarĩria agakwĩra I'm not your type asa rua cio nĩ yako agĩthire kũraya mũno ũcio no thĩinĩ wa atumia milioni reke njuge atĩrĩrĩ kana akwa tũgĩcemanie Java ũkaria kũmwĩra reke tũpostpone mũtumia mwega nĩ kĩraũni kĩa mũthuri wake yes mũtumia mwega nĩ kĩraũni kĩa mũthuri wake agreed wagĩrĩirwo nĩ kũdecorate mũthuri waku thengio ciugo icio nĩ njega na nĩ mwageithio mũno no ta Pastor Kariuki namba aikarĩte na batoni ya mapasta handũ rĩu okay twageithe ũgutanĩte kũna mapasta ndoigua ndĩna nginya batoni ena nginya batoni ng'ima my god platoon aya tũcokererie ciũria-inĩ na ona tũtacokereirie vengi ya NCBA nĩ vengi ĩhũthĩtie mĩtaratara yothe ya kĩvengi maũndũ makahũtha na njĩra nene mũno tondũ rĩu we harĩa hothe ũrathiĩ harĩa hothe ũrĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩothe kana tuge mathaa marĩa mothe ũngĩenda gwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa NCBA app ũgarĩha bills ciaku ũgeka bank transfer na ngĩroreke ngwĩre na njĩra ĩmwe nguhĩ nĩ atĩ maũndũ mothe ma vengi nĩ ũkũmeka wĩna NCBA yes hatirĩ na stress yes koguo ingĩra rũhonge rũrĩa kwĩna rwa vengi ĩno ya NCBA kana ũkĩhũre thimũ ni 0711056444 haya na tutanacoka ciũria-inĩ o rĩngĩ ngũririkanie ndeto ngũkoretwo ndagweta ũhoro wa Fahari Homes Kenya kambuni yũĩkaine guoka nĩ wendia wa mĩgũnda aya matigũtwaraga kũndũ oro ũguo magũtwaraga kũndũ kũbacĩrĩre magũtwaraga kũndũ marĩkanĩtie na mwene koguo no ũngĩthiĩ wĩtie maratathi wetia title gũkora ciandĩkĩtwo rĩtwa-inĩ rĩao mĩgũnda ĩrĩa maragwĩtĩra nĩ makoragwo mamĩkĩte value addition koguo to gũgũtwara o kĩũ mũgũnda-inĩ oro ũguo nĩ makoragwo marorete kana ciringi yaku nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ku appreciate kũndũ ũngĩthiĩ wakĩte kana wĩkĩte maũndũ mangĩ ma gũkũrehera mbeca kũrĩa mwena wa Kithio mena 50 by 100 ũkenderio ciringi 160 nĩ ithaa rĩmwe tukuma Thika town Kithioko makutano marĩa ma Sang'ana kĩa 50 by 100 nĩ 600 kũndũ kwega kũrakũra na ihenya na Juja Farm na igũo nakuo gũkũrĩte ũrenderio kĩa 850 broti ici ciothe ciĩna title o broti title yayo na nĩ title ĩrĩa ĩtagwo freehold no marĩrie kũrĩa mwena wa Kamakis Naivas building kana ũhũre namba ya thimũ nĩ 0704000111 haya kĩũria gĩkĩ nanengererio nĩ Stacy kiuma nenda-inĩ reke tũgĩcokie oiga my wife siku hizi hanisikii anafanya kazi kwa sister yake anakuja saa 4:30 ananiambia ametoka job hata kitanda amechange analala kwa kiti ni tadu asoka koria nĩ mũrona kai kĩũria nĩ ũgwĩkwandĩkĩte no ngerea okay kucia andũ maiga kũgongewo ona nĩguo nĩnagongewa nĩguga jenzi nĩguga jenzi aya nĩguo nĩũrona nĩkĩ kĩngĩtũma kana tũbeca to nĩnjugaga reke njuge atĩrĩrĩ mbona gatonya kĩũria Ngai gĩtigacenjia kiuga mutumia mũgĩ akaga gwake na moko make no anyita na mutumia mũgĩ nyongerere rĩ ndacenjagio nĩ mbeca okay mbeca citeithagia gwaka gwake sure mutumia mũgĩ ndacenjagio nĩ wĩra na status yes tondũ ũguo gugĩte twĩ bureki rĩ kĩo Ngai kiuga mutumia nĩ kĩraũni kĩa mũthuri wake yes na nĩ wega ngwĩciria atumia maikae na company andũ arĩa mekũmateithia na mamatare wega tondũ gĩkũ kĩgire mũkũndũki na kĩ mũciara na mũkũndũ akũndũ katake rĩu ndingĩmenya kũu arĩ nĩkũ okay wĩra ũcio wakinya thaa 4:30 tũtiũĩ kana nĩ mũkawa karutaga okay nĩguo ngwenda kũria tũtiũĩ kana hihi nĩ kĩrĩa nĩ mũkawa ũrĩa ũngĩ wendagio indo iria ndũrũ ũrĩa wakinya ũtukũ na ndiũĩ nĩ atũnganĩte nao na hihi andũ amwe rĩ mũndũ ũtemenyete athiĩ atũngana na andũ angĩ rĩ akona I made a mistake okay ũyũ ndĩ nake korwo nĩ ndetereire tu ũngĩahikirie
aya othe rĩu maranyenda gũkũ na njĩra atumia mũndũ akwendaga tondũ wĩ gwaku sure hĩndĩ ĩrĩa ũkaima gwaku ĩtĩ tondũ hena andũ marakwenda magũtigaga mathia morĩte gũtirĩ mũndũ ũrenda mũrigo wene magũkuaga tondũ ndũrĩ mũrigo na rĩu ngwĩciria hihi he mũndũ mũtete hatangĩkorwo hena kaũndũ gekĩkĩte tondũ tũtingĩmenya nĩ tũtirĩ na cira wa mwena wa kerĩ tũtiũĩ hihi kana he mbara mũgĩte nayo tũtiũĩ hihi kana he ũndũ wa gũsuspectĩte tũtiũĩ kana hena kĩndũ kĩngĩtũma akorwo agĩteta hihi ũhoro waku gũtuĩka faithful agathi gwetha handũ gũkoma gĩtĩ-inĩ hangĩkorwo hatirĩ nĩ gũkiuga mũtumia ũyũ rĩ koro yaku nĩ ĩgathama kuma harĩ we simple as that. Okay, sure. Na nĩ point ya bata mũno yo woiga atumia aingĩ ahiku nĩ mamekaga mistake tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku ndũkĩrĩ na riri wa gũgĩkorwo atĩ nĩ mũrateithania bandeni cia mũtũrĩre maũndũ mothe rĩu nĩ mũragĩteithania na njangiri ici cikoragwo gũkũ barabara cia rũmerĩ nĩ imenyaga ũyũ ũrĩ wa mbere ndangĩnyanĩka tondũ ndangĩnyanĩka ena gwake akĩanĩka nĩ ekũyanĩka wa kerĩ ũyũ ti mũndũ ini ndarĩ na maũndũ maingĩ koguo na ndarĩ na responsibility koguo nĩ atindaga agĩkwĩra maũndũ maingĩ atĩ mũthuri waku mangĩgũte niĩ mandakũhuria ũguo arohĩtia thake nawe kematonaga ũrĩa wĩ mũthaka na nĩyo ruga ya njangiri ĩhi andũ aya angĩ nĩ monaga ũrĩa wĩ mũthaka hihi mũthuri waku nĩ amenyaga mũthuri waku nĩ amenyaga kĩrĩa ahikĩtie ũngĩiguo mũndũ agĩkwĩra ũguo mũtumia ĩyo nĩ njangiri ũga kĩu nĩ kĩmaramari ĩyo nĩ ruga ya kĩmaramari across the board Kenya, East Africa, America, wherever rohĩtio kĩhũrĩre ũrĩa wanjĩraga mũthuri wakwa ndamenyaga atĩ value yakwa rĩ nĩ ndĩronire ndamenyaga nĩ ndauma ndĩrenda gũka gwaku ahoko broko mũthenya ũcio gĩthiaga gĩkenda magũrũ makenda kunĩka tondũ nĩ kĩamenya rĩu responsibility nĩ yoka gũtirĩ mũndũ njangiri citiendete responsibility na mĩciĩ mĩingĩ roga nĩ ũndũ wa tũnua tũu tondũ me tũnua twega tũhana maguta we njangiri nĩ cihetwo kĩheo inyuĩ mũtangĩkĩgĩa tũnua tũu kĩhetwo kĩheo mahetwo kĩheo nĩ ngoma rĩu inyuĩ kaĩ mũtangĩgĩtia Ngai kĩheo gĩa gũgĩtwaragĩrio ũguo mũndũ akaiguaga somehow nuko gathiĩ nduka ĩrakwenderia indo genuine maita maingĩ na mathiaga magakwĩra atĩrĩrĩ he discount agakwĩra aca ndiraheana discount ona mũndũ ũcio na noko nĩ very genuine ũrokora ko nĩ mani kĩndũ kiuma 20 ũkamwĩra ndĩna 4,000 akwĩra ongerere ĩmwe ngwenderie 5 wana gatonye njigue ndaigua ko nĩ mani mekanua kega mũno reke njuge ũndũ ũngĩ nduka ĩyo yaku ũngĩona ndĩrĩ mũndũ ũgagũra tondũ nĩ wĩyũmirie na rugarĩ andũ macenjagia ruga nĩguo ũige clients aku nĩ ũkona ruga ya clients ndĩkiugagia atĩrĩrĩ surely na mũthuri mũthĩ athikĩrĩria eko kũna nĩma imaramari ici nĩ ciragucia andũ na tũnuarĩ ndũkĩmũgucie ndũĩ we ndwenda gũpromise kĩndũ ũtekũheana ti promise atũtirĩ bata gũpromiswo twĩna bata na kwarĩrio wega hai nĩ hega thauti kĩho ona athuri arĩa maretha irĩtu na gũkũ maragia matiagia na thauti teno hai yes babe ũrĩa gũka gwĩta mũtumia waku ũguo nĩkĩ ũgĩkorwo ũngĩigwo cabaci na ngũkũ mũthenya ona gũtarĩ mbia magĩtwa marĩa mananagia tũrĩtuna na gũkũ mrembo ndũkĩwĩte mũtumia waku mrembo mĩario mĩrehe gwakwa ona imaramari icio nĩ cirĩ atumia ĩyo nĩ point no ona ciaca-inĩ rĩ ũngĩkona ateti arĩa mĩkora matageka ũndũ makwĩraga maragia na kanua kega mũno ndeta mũtumia ũguo onake ũkĩona ta ndĩ kĩmaramari aca ũtuĩka kĩmaramari gĩake mũreu niĩ nĩ kĩmaramari gĩaku ndũgetha kĩngĩ imiambe kĩmaramari nĩtuĩka terrorist ũkamũterrorize na wendo andũ terrorizwo mũterrorize na wendo agĩgũcanũraga njuĩrĩ ũtanathika mene ũrĩkwaga nginya nĩ icoirie gĩcanũri kĩrĩa kĩa mĩtĩ hau no ithuĩ twendaga ithuĩ tũtirĩ bata na mbia ĩyo nĩ point ya bata mũno tuongeleshe poa hau he gĩthomo nĩ wathoma kaũndũ haya tũthiĩ na mbere na ciũria
Mũgĩciria atĩa tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndigithĩtie no kanjagithia thayũ ndĩ kĩhiko-inĩ 6 years twĩna nginya ciana 2. Mũthuri wakwa nĩ plumber na nĩ arĩ ga-store karĩa aigaga maindo make ma wĩra. Niona ndirĩ ndakorwo ndĩna bother na maũndũ make. He wĩra athiĩte mũnene project ya nyũmba ĩ Naikuru. Ũguo ona ndaroka everyday no nĩ agĩũkaga weekend. Maĩ maitũ rĩ marakinywo nĩ rori. My brother ararĩ mũciĩ aranjĩra atĩrĩrĩ rehe indo ndige ndagũthondekera. Ndĩraririkana nĩ nyonete harĩa aigaga cabi. Ndĩrakĩhingũrania na tũrathondeka maĩ gĩcokia maindo ndĩraiga atĩrĩrĩ thitũ ĩyo rĩ ndĩmĩhura hure mbũmbũĩ gathitokagĩre na hure rũkũngũ. Na ngĩcokia indo icio rĩ ndĩrona kabox oro kangĩ kũhingũra rĩ kena nguo cia thĩinĩ cia mũtumia. Haha ti handũ angĩingĩria mũndũ. Ndiamwendire ũndũ no gũkĩra ndĩrakirire aracoka aroka weekend. Oka rĩ ndacigĩrĩire hau ngĩmũria nĩ indo ici. Atĩ ciarĩ cia ex wake mũndũ matiganire mĩaka mĩthiru ona itarĩ ndoka gũkũ na nĩ aragia tũndũ twake we ngaigua ndamũthũire na ngeciria ona no harĩa mũirĩtu ũyũ amũtigire no rĩrĩ nguo ciake cia thĩinĩ aigĩte ciake kana mũndũ ũyũ nĩ atuĩkire mũrogi. Sati mũrogi. Toko njua nyamũ icio mũndũ akĩra gũthũkia. Nĩ ndĩkĩiguaga ũguo. Toko na ati nyamũ icio ndũgateage atĩ to nĩ akũra. Ũgacina. Ndũgacinĩre hau nja. Atakuoyo ĩtwarwo gwa Kajiwe. Kana ũcikoraga ikĩruga cakwa. Tũre gũkũ thiaga na mwena. Reke njuge atĩrĩrĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ na connection nene mũno na ex wake. Ici nĩ iria ciĩtagwo soul tie. Soul tie nĩ iria hihi ndarĩ ehera harĩa marĩ. Na ngũciria na soul tie nene atĩ aigua ta mũmiss nĩ tũkũgĩa kĩagaga betha igũrũ. Wakora. Atwara metha igũrũ agatwarĩria. Maũndũ itekũrĩkia haha ĩ. Wakora kĩarĩria kũgĩa. Aca to gũciarĩria. Gwĩciria we rĩ. Nĩ karumu kau wiki bwana Gatonyo. Nĩ store. Ano nĩ store. Ngwĩciria akĩo tũmaũndũ twake tũtarĩ tũthingu ekaga ĩ. Tũtakĩ no ũtheri wa Kristo. Na ngwĩciria tũkũgĩtũu nĩ tũkorwo tũkĩmũhe hakiri njega. Na he andũ angĩ meragwo nĩ makorwo me fetish ya tondũ rĩu tũu twa gwetha tũkũgĩ. No rĩu nona ici nĩ cia ex. Koguo nĩ kuga ngoro yake meciria na mwĩrĩ citirĩ ciaimana na ex. Ĩyo rĩu nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ soul tie. Rĩu ũcio mũtumia niĩ ndĩ mũtumia no nyambire ndĩcicine. Nyambe ndĩcicine. Number 2 ndĩmwĩre angĩkorwo nĩ araigua ndaiganĩire na niĩ anjĩre tondũ hihi aya gũkorwo hihi ona nyonaga akorwo akĩona ex thĩinĩ wakwa. Ingĩamba ndĩcicine angĩkorwo biũ na bata na kũhona tondũ kwa mũndũ uga niĩ nĩ gwĩkora ndĩkoraga haha rĩ. Ũkĩmwĩra nĩ ũkĩbatara hoe na he kĩndũ gĩtagwo kũ-denounce kana kwĩyeherania. Kwĩyohorania kiu nĩkĩo kĩo. Eyohoranie to thakame ya Jesũ ĩ hinya. Andũ kũbatara maũndũ maingĩ. Othe thakame ya Jesũ eyohoranie nayo kuma kwĩ meciria na ex tondũ kĩo kĩa Ngai kiuga mũndũ ũrĩa ũkomaga na mũmaraya rĩu tũtikũhũthĩra mũmaraya. Ũyũ no ex wake matuĩkaga kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Komenyo nĩ kĩndũ kĩmwe na ex ũcio. Ũndũ ũcio ũkorwo very serious. Na nĩkĩo no mũhaka mũndũ akamba akĩyohorania ona mũtaneka kĩhiko. Otherwise ex moka makaharagania. Koguo ingiuga ũcio kwenda ũteithio. Angĩkorwo kuna ndakoretwo na relationship na ex rĩ nĩ amũtigie na agĩkinya kubwa rĩ reke rĩu ũmũteithie. Mũtumia wangĩmenya na kĩnĩ cia ex to kuona nĩ cia andũ atano tofauti. Ruto egwĩtĩkio rĩerwo rĩu ndarĩkora ex amũrie toka ũnjĩre ona hatirĩ bata egwĩtĩkio rĩerwo no nake njuga atĩrĩrĩ mũndũ angĩgeka ũndũ rĩ maybe is a collector. That's what you call a fetish. Kwathiaga gĩcollectagi nĩ ũhũthũ hiyo na nĩ cia andũ manĩka nja kwa andũ makorwo na kaũndũ kau gwĩciria tũiguĩte haha ũhoro wa mũndũ athiĩ akĩanũraga
akinyitwo anurite nyingi muno athii agetere andu manika mathii agathii akianuraga ni ndaiguite story ya kwaje ucio ari mutumia no arogotaga ucio atumia na ta 50 na ni mwari wa cokire kwira andu agicagi Nugamenya andu amwe makona maundu makindai muno bwana Gatonyo very demonic no gukuga ari amwe ni makoma marongoreirie muno maundu mau ma ushirikina mundu ne kuya thurarite ona emwe to iguire uria wekirirwo vilivili no cio ni mutu acio ne ecoke kianiko cio ni mundu yakoma ekirwo vilivili ria ndugu muno igicoke kianiko kagikira okoyaga bu stage agabu bara yari ohano ndo makariga ne kio rania na magikinyitwo magatumire igiuga atiriri maundu ma ni very demonic ni ma daimono ona muthuri uyu ni ambe ahere netere kire Jesu tondu riri ngugi waciga hau ciake sitiakihana altar akita altar ya saitani igiuga atiriri mutumio ni amuteithie riu tondu tutiuiri ingikiaga CCTV kou ingikiaga CCTV ungimenya ukahora ona ni ona kone ni ona ndingiambite guciruta ingicitigite kou njikiaga CCTV ambe wonene atia guthia ni nyona ni ciake iyo kaga turia maru hau wabe umenye ni kiekaga no gu tondu ni akinyete hau muteithie ime na hoe tondu ni muthuri wage kuhikirie na no akingerie muci ucio ikarathi na meri no muteithie na akihote kuma ku ari haya mataro ni waheo no ni mundu matata ate agithie kiria ataimanire na kio aiye ate ne isiri akihitha ndeguthi nacio ici ni gutigwo nacio anyway katutithie ino ni mitamba ni mitamba ya Kameme FM kuthi igiri ciomemerekia aya makuheaga ciothe kurio gutire itetheko thirikari no handu ogwe ratuka getangituingata handu hagwika andu uguo aya mundu augite kaita ngithondeka mbia ingate thondeka mbia ndio mundu mbia ciake akiora dikiri ndu gene tokiorwo na aria mataratwenda matwire tuthie andu agwe kutweko maratwika homoka Mansaimo Nakata Oju matatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Tamakale gakwa ringi ike oraga ningi katare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo nguru wa ngari ndiraruta kombia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uria utari waiguite Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwitanga na gathimo kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 37 mathaa ũkamenyithio nĩ Petanza Technical College nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera. Petanza tũthingataga talent ya mwana waku tũkamũhotithia ku-unlock potential yake thĩinĩ wa kothi cia certificate na diploma ta hair and beauty, hospitality and tourism, IT, mechanical engineering, fashion and design, video production, business management, CPA, foreign languages na ingĩ. Tũcerere Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Haya,
Reke tucokererie ciuria nĩ nyingĩ no na mbere ya gũcokeria ciuria-inĩ o rĩngĩ ngũririkanie bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ na bengi ĩno nĩ yoete itacũki rĩa gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mahũtha na nĩkĩo motungata mothe hatuge hakuhĩ mothe macoketio thĩinĩ wa mĩtambo ĩno twĩtaga ya digital. Unabatara gũkorwo wĩna NCBA app na wĩna NCBA app gwĩka atĩa thimũ-inĩ yaku? No hote ku deposit mbeca kuma M-Pesa kana go transfer kuma bengi na haha no ũkorwo ũkĩona ngombo ya nginya 1 million no hote ku invest thĩinĩ wa fixed deposits kana mutual funds kũrĩha bills ciaku gũtũma mbeca maũndũ maya mothe ũrĩa gwĩka no gũthiĩ harĩa app store download NCBA app na kana mahũrĩre thimũ 0711 056 444 0711 056 444. Haya, tutanathiĩ na mbere na messages no wega ici cia ciũria no wega gũkũra na andũ matwĩkĩria ndũmĩrĩri aya ti andũ mena ciũria no nĩ mũndũ ũratwĩra nĩ aratũthikĩrĩria twĩma mĩtambo-inĩ Eric Bakita aratwĩra nĩ thikĩrĩirie kameme ndĩ Naivasha thengio mũno wa Monica wa Kariobangi ũraiga geithia Pastor Jeno geithie Canon Coconut. Oh my God. Gĩtoka mũnjuga asante Sege wa Sege Jesse we kuda Silver Mist Garage, thank you so much. Goiri we kũrĩa mwena wa Kafuko ũraiga pamoja sana John Magi ukaiga mataro mega kũrĩ arĩa nao mara contribute kũrĩ ndereti imwe iria tũkoretwo twĩ nacio kethome message imwe iria tũkoretwo tũkĩamũkĩra mũndũ woiga atĩ ndĩrenda mũirĩtu ũrĩa woigĩte airĩtu nĩ rũtũrĩko menaguo no gwĩka 2 weeks ago he mũitũ oigire ũguo na mbere tũtirĩ nayo ndigaga kĩrĩa ndĩmenya kĩrĩa mũndũ arenda endire mũitũ ũcio no mũitũ ũcio kuga atĩ airĩtu arĩa mena thũ nĩ mena rũtũrĩko he mũndũ woiga etagwo Daniel Mwangi wa Kitengera nĩ kaũndũ karĩa tũkugĩte mũtumia ũyũ okire hetũkĩte mũthuri wake oiga mũthuri ona ena gĩko nĩ wake ti wa arata ona mũtumia waku ũngĩgĩkorwo wa mũkora thoko ndũngiuga ndũkũmwarĩria atĩ tondũ rĩu we thoko na ũngĩkorwo ndũkũmwarĩria haha hendũ hena ciũria he mũndũ woiga mũtumia ũcio akĩmaramari mũtumia ũcio nĩ njangiri agacoka akĩandĩka nĩ njangiri kaboca oiga he namba ya njamba ĩyo ya taxi rĩu ũyũ iga ngĩkĩo namba ya taxi no community anyway no gũthoma ũcio no ũraiga ũguo nĩ mũtumia nĩ madamu atũma nake a contribute gũcia kaũndũ karĩa tũkwarĩtie. Haya ke tũcokererie ciũria-inĩ citũ na ngũria kĩũria gĩkĩ tũcoke tũtithie tũke na nja baadaye. Pastors ndĩna girlfriend mwega mũthaka na nĩndĩmwendete na no nyende ona tũtuĩke serious thĩna nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ndamwĩra tũtuĩke serious anjũragia utaniweza nĩndĩramũririe utaniweza ĩno nĩ ndũ tondũ nĩamiugĩte maingĩ anoiga atĩ ũrata serious nĩ responsibility nene na no nginya ende kũmenya kana ndĩrĩndĩ no niĩ ngeciria akoragwo akĩaria ũhoro financial nĩ mũndũ ũrahe signal atĩ nĩ mũndũ big spender akoria ĩno nĩ red flag kana mũkuona atĩa ke tũke na nja thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Ũrũmwe wetũ nĩyo vinya yetũ twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetũ na gũtuĩka ndongoria biacara-rĩ kĩthomo ũrĩmi ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ twĩ Gema Gĩkũyũ Embu Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria akorwo umĩte Gema nĩ ũraurua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Gema Cultural Association ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Gema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwambũrĩ ũyũ wĩyandĩkithia vivinya thimũ yaku *483 *777# kwĩyandĩkithia
nĩ ciringi 100 tu. Wakariro choa tothie Petans, oh yeah. Oh yes, goko Petans Driving School ne kuo form 4 leavers all the mahinguleirwo mirango. Amu Petans ni maramahe mweka wa kwamba muthingi wa rucio rwao gitumine tondu njuguma njega yumaga ikuriro. Ugukiurwo ni mweke uyu atia nayo tucerere Ruiru House Stage juja kurigania na Cooperative Bank, Kahawa West, Zimmerman, Kahawa Wedeni hau Magunas, Githurai 45 na Eastern Bypass Kamakis. Hauhoro makeria thimone 0721 328383 kana 0705050504. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Kameme kayuka mwigi kendera shesheri wedete. Subscribe, like, ndio hiyo YouTube channel ya Kameme kayuka mwigi ni Kameme Official. Kameme kayuka mwigi. Haya, ke tucokie kiuria giki twakorwo twathoma. Uyu raiga ni muiritu medugu na no ende matuike serious, ni amwendete, ni mwega, ni muthaka. No ende ciothe amuria atiriri tutithie next level. Ukorwo riu wi wakwa officially haria turamenya he handu turoretie ndugu ino to kwenda no ro puku gutari kundu murathie mwitu hindi ciothe amuragia utaniweza riu aroria utaniweza no ri ni red flag ukugatia pastor gwiciria ndaigua thogutho kiugo ni Gen-Z gwitwo Stacy atenda kumenya kana na pake ndaigua te ndaigua mita all right ni kuga muritu arenda kumenya wina mbia utaniweza mavataro makwa na lifestyle ria nyendaga ri we ndi ukumi afford kana ukanjia guteta wiki ya mbere ni tondu hihi ndikiendaga guthie na icithia na hi private cars ni ukuhota ni tondu ndiikira mutumba hiruga yake njikiraga cia ego kuria nguraga nguo utaniweza na gakenjuge atiriri he difference ya kihiko na kuhikia bia na ni ndi mwana kio ningienda gukwira wega ni maiga ni muritu muthaka na ni mwega no he andu mendete bia gukira uria makwendete sure jitikitie mundu wa marriage material ni mundu gugwitikira hari uri na wewe njika kamuetie ati uture hau mwabatanie hamwe kiko kiu nikigia na murio tondu nikiri undu mukeraga ciana cianyu ate haha gwathiete and then hakona gitio kiheanagwo miena yeri tondu ni uramenya guteithitie no kandeithia no mundu renda a ready made man gutire anake ready made andu a ready made ni athuri ene aria mathambitio ni atumia ao ru mundu cinguri bwana gatonyeri ungimwira gutware saruni akarehe 10,000 ri ai mwana kwa to divaya kurutaku kaige merio nderagio ni andu me serious na kuhika yeragio ni andu me serious na kuigwo okay no yo ndaraiguika na mundu wa kuhika araiguika na mundu wa kuigwo ere makiigagwo ni mababs magakiagwo ucio rent ya na maika kundu kwa goro na njugitio aigetu othe maika kwa goro maigitwo kwa andu merutire wega na kio kiao na makahota kuigira mituri mega na makagura tuindo twega njugeru type no specifically mwana kio ingenda ukwira atiriri ni ndingihikia konde mundurume tondu no agaguthumbura turamwira urapio ugana meri onako ni muthaka ninjo ni aguciririo ni uthaka no itue wiki hena ngimena bia ruma muonire ati uthaka waku no athi mbeca na muigetu hano ngurajigwa ngure atiriri uthaka ri ni ukona time span especially ungihuthirwo ungihuthira uthaka waku uru na thuri ga time span gakoka iga no riri wa Ngai ungikoheria mundu atigwa hana muhu neguo kana korona already na kimubaba anake na riu aroiga aroria mwanake atire na njira nguhi ndatiga giki ndi na kio ri ndatiga gaibiria ngoragwo nayo ndatiga kiria nyitete ri ni ngukora kiu mwena-ini waku wiharirie wega nigetha ndigatige haria njoke riu ninge mwena uyo ngore hatiri hiyo ona tiki mbaba agukona ena ingi ena wa rent ena wa shopping ena wa pocket money na wa ku make sure thimu ciake ni garuta wira aingi niguo makoragwo acio
na ngaiga atĩrĩ rĩu enda kũmũria atĩrĩ ndatiga lifestyle ĩno rĩ nĩ ũrenda tũtuĩke serious ũhikie rĩ nĩ kũhota kũnjiga ũrĩa nyendaga. Okay, well said. Mwanake ndũre piũ ũgana merĩ ndũre ndũthiĩ piũ na ndũkahurũkĩre handũ hangĩ wambe ũhurũkĩre kwanyu okinyugira ohumete nĩngũtengeretio uge Ngai nĩ akũhonokia. Haya, bengi ĩtagwo NCBA, bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, na o rĩngĩ mĩtaratara yothe ya bengi ĩhũthĩte ĩkahũtha tondũ ũrabatara tu gũkorwo wĩna NCBA app. Maũndũ mothe maku ma bengi nĩ ũkũmeka hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda ũmekĩre harĩa ũkuona nĩho hagĩrĩire, ona wĩ thabarĩ-inĩ ugakorwo we uri ona bengi yaku. Motungata marĩa tũraria ũhoro wamo nĩ ta maya: Ntako deposit pesa twaku kuma M-Pesa gũthiĩ na kana bank transfers, kuona ngombo up to 1 million, no invest thĩinĩ wa fixed deposits na mutual funds, kũrĩha bills, gwĩka trade na forex, gwĩka maũndũ maingĩ. Na ũrĩa gwĩka no gũthiĩ harĩa download app ĩno ya NCBA. Namba yao nĩ 0711 056 444, 0711 056 444. Kameme we wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo Kamoige Miskin soaking me glow so min sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin cool bus swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour cool bust makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, nico fine, nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, nico fine, nico best. Kayo kamo ingene Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Coconut nĩ ekũina ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Nĩgetha tũrĩkie gwĩciria gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩũria gitũ kĩa mũthia. Ũyũ aroiga mũthuri wakwa ena mbeca, angĩenda no andeithie tondũ niĩ nyendaga gũcoka thukuru ndĩkie degree yakwa. Ndiarĩkirie nĩ ũndũ wa wagi wa mbia. Ndamwĩra akoiga we ti mũkĩgu ũguo ndĩreciria. Ndĩka wĩra nyandĩkĩtwo county na nĩ nyonaga ingĩrĩkia gĩthomo no nyone wĩra mwegega ndĩmũteithie mĩrigo ya mbeca. Akoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ekaga everything nyũmba, ona mbeca ciakwa ndaracibatara na ndara complain na ndĩrenda gũteithio na gũtirĩ kĩndũ twagaga na twĩke hiko-inĩ mĩaka 4. Twĩna mwana wa mĩeri 18. No ũhoro wa cukuru akoiga atĩrĩrĩ nĩ mũthuri wakwa ti baba. Oh my goodness. Ati amwĩraga ndĩhĩra cukuru njoke university. Akaiga tithe. Kama nĩ ndire thoguo rĩ mũthuri waku na maũndũ mothe ma mũciĩ nĩ ndĩreka and I'm not complaining. Wathomaga warĩhagĩre baba wanyu. Na agacoka ati akamwĩra niĩ ndirĩ mũkĩgu ũguo ũreciria. Ndirĩ mũkĩgu tondũ hau sentence ũbwana gatonye na ũritũ tondũ hi mũndũ arona angĩthoma no amũtige kana angĩthoma no upgrade kĩrathi mũno na mũthuri ũtatarĩ na value. Mũthuri onaguo ena fear. Niĩ ndĩ mũtumia ingĩka ũguo tondũ gĩthomo nĩ kĩega. Ithuĩ tũthomaga tũrĩ ona tũmĩaka. No mũthuri nĩ amwĩra wĩrĩhĩre. Niĩ ũrĩa ingĩka ona nĩ kuoya karũni. Oya karũni kũu wĩra-inĩ. Wĩbange o kahora. Hihi no aremwo kũrĩha cia mbere cia gũkĩingĩra. Nĩ athiĩ karũni arĩhe. Wĩthomithie ona andũ aingĩ matithomithagio nĩ athuri ao. Nĩ kwĩhinyĩrĩirio ũgethomithia tondũ ũkũria ciana gũthomithia kana nĩwe andũ othe matikĩonaga mbia ũndũ ũmwe. Nĩ ingiuga atĩrĩ wĩthomithie. The dream is yours, pursue your dream.
Tareke Julia kile kijana ne sisi ne utoe ole torode ado marega hali ya Facebook ine. No advice muthuri gutwara mutumia wake university. Muno ona wega muno ekona fia maita meri he andu matwaraga andu mathi makoyo ni male rumeiga ni mekuo ni lecture kai no mega lecture ma othe ni asingo. Number 2 andu meciragia atiriri ni ekuoyo nduramenya bwana gatonye gutire kundu gutari exposure ona kuwa garutera county mundu akuhurio no akuhurio ndo wikaba ahurio no tini da tu wa contribute na ne jwetwa na thoma imagine ahuritio na githomo ndingemwetia ne jwetwa na thoma riri uhoro andu mana thoma magathie university magacenjia miturire na magacenjia no ndaigua muritu we mwega muno tondu araiga atiri bici cingioka ni guteithia muthuri wakwa na ndimuteithie no ne muthuri ucio ndoy uguo gucie muthuri na kaguoya gakona muthuri aretwo gwa kamwena atiri ni ndihake kama undu mothe and I'm not complaining but no ni andi ana mwira ona itage gwitagia bia ciaku asa no riri kuri andu mathia university atumia athi university agithoma agituika master ya kindu okari mundu ura mutwarite university ri muthuri wake ri wendagia bao na ndiriga wira wa bao ni muru ni mwega muno akiore na mbeca ebia muno no riu tondu ndaragitorekia githungu wega ta muthuri ri akambia kumwira riu nawe tuti o uria tukugite we na tutingithie nawe mucemanio ucio ndiretwo tondu no ganuga bao hena mucemanio wa UNEP hena mucemanio wa UNEP na bao ne bia ndungioka ona thungu ria maroka hau ri tunathi kwari horo wa carbon credits Wado credit ya carbon igega we credit ya bao irio rendirie na thiri akambia kuona riu gap yo riu ga matinatwarana ndecia mundu athomithio ni ithe kiondo kiu ni kia mundu insecure bwana gatonye na mundu insecure thome kana nduthome ni insecure wanyita na njugi atiri no na moito ruta riu ni ndakie masters na PhD hikite ni degree ya mbere no ndathomithitio ni my dad na riu cianjinjirie nake na ithomo ingi thutha ucio ingi nyingi cinjinjitie nake ndo the mahana tawe agikorwo yo aroka agakora muthuri ena taxi ri akoiga ndekumwariria ri to muthuri hi no ko ringi ona ne ugire horo wa ugire no ko ona uge wa muthuri nduratwarana ri ke imagine njoke ndimutware ke PhD njugi atiriri ni ndejeni ndwathira I agree he kindu thiini wa muthuri na kindu ko thiini wa mutumia Ngai atumbire nakio gitagwo self actualization kaundu kau ni haria wigua nie taru de coconut ni ingienda gukinya haha na nie teno wakwa ndatire nyendete ka PhD na that was my actualization igiuga atiriri hihi mwiri tu actualization yake ni githomo athi arikie gie na degree igiuga ngikorwo kiu nikio gitumithio thome no nawe mundu rumemba muracirie ne athi muracirie oiga hathara maita meri riu acha tondu angikowe na fiari iko na insurance ni omohe ciana inyanya bwana gatonye mutigathikeirie mataro make disclaimer tondu bwana gatonye na gigithie ri ndimwe ne gucoka cukuru waciara inyanya ai bwana gatonye wambe uthie cukuru yo tondu aciria kuhurio ndangihurio na inyanya ni wega no ekedia no ndangihurio na inyanya ekedia cukuru yo muhuma humu Eke njugi atiri bwana gatonye wakuiyo ni wakuiyo ona atari ingira cukuru ona atari athinathari no maiyagwo na makaiyo ni maprofesa na utari wakuiyo ona ngithoma kinya matuine ti wakuiyo no ndumwe na gutonga kwi andu atongu athuri na andu maiga mbeca ni cigitaga ahiki kwi athuri atongu athuri meigite wega na manama nainuka gwake na ndari agia muhiki na njondo no manjire ndute example ni kuri andu wega there is a remnant yeni ona ndi hana ko na koko na ni tari bwana gatonye ri andu wega muno na ke ndiga kwaria muno ndikandikirwo message
ndungata irogamite wega ngai-ini koguo rĩ na nĩ andũ othe metigĩrakĩte rĩu he mũtumia anjĩrire atĩ ahoyaga mũthuri wake areheo contract nene akĩnjĩra hoya mũthuri ndakaheo ngĩmũria nĩkĩ tondũ aheo nĩ ekũgĩa na hiki rĩu rĩ ona nĩ matiganire nĩ kaũndũ ga mĩaka tene ciana citũ ona amwe matarĩ maciarwo nĩ andũ macokire gũtigana marĩ o athĩni so ti ũtonga ti ũthĩni ũtũmaga andũ matũranie hamwe nĩ choice however harĩa athuri mbeca nĩ cinungagĩra wega na ngamakaigua mbia kwanja mũthuri angĩrwo you look good ciugo icio nĩ cimũkĩgagia hani mũndũ ona uma mũthomu agakĩga hani kwĩgwo you look good agacoka you look good kiugo kĩu kĩonagia nginya malaria na atumia mũkĩgagia athuri anyu nĩguo mahonagia malaria matanaima nyũmba tũgũkinyia hau koguo horo macio ma gĩthomo guo no mũritũ nĩ mũthomi niĩ kwanja nĩ nyingĩ mũrĩhĩra nĩ mũthuri ndĩmwĩre ndakũrĩha tondũ nĩ njũĩ ndũkandiga na agĩethe basarĩ Medio de basari. Jana. Bora atoje ti mwega. Nako mwega muno. Até mais até se né daí né. Maluga ginya help. Até help. Help na. Tiga go moi ko na matare ku matirona. Help ge. Ne kwagite le. Tio ya tene. Nena ndo akanithe itu ndirageria guteithia na matirona. Ne kolito muno. Haya katukinyia hau Pastor Jane tugere horo. Gwa Ngai amũrathime mũno na kiumia kĩega he kaũndũ kanini ngwĩra atumia hĩndĩ ĩngĩ ndairie athuri. Yes. Atumia ngwenda kũmwĩra atĩ Ngai nĩ agatũrathima na Ngai nĩ mwega no mũtumia warathimo wonaga mũthuri waku atarĩ mwega ũkariganĩrwo atĩ ũcio nĩwe mũthingi ũrĩa ũtũmĩte wambatĩre. Sure. Koguo warathimo rĩ ambatanĩrire nake. None. Very good. Ũrathimo nĩ ciugo icio na twĩkwendithĩrie mahinda mega na irathimo cia Jehova. Asante reke na ithuĩ tũkinyie hau. Tokino que toro la mesi que tide tutone que de mesi tukiona ne atia edi re torai gwe kali no con hede go kwagera Susan Mwangi, Principal Petans Technical College, Galeria